Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ. Ĩno nĩ lesson ya kana ya mwaka ũyũ wa 2024, ĩrathomwo mweri wa Mwania Thenge nĩguo October, kana mweri wa 10, mweri wa Kanyua Hũngũ nĩguo mweri wa November, kana mweri wa 11, na mweri wa Gatumu nĩguo December, mweri wa 12. Ĩno lesson ĩrathomwo thĩ yothe na nĩ gĩcunjĩ kĩa mamwe ma mathomo ma andũ agima. Kĩongo kĩa lesson ĩno yothe nĩ ũhoro ũrĩ igweta injiri-inĩ ya Johana. Ũhoro ũrĩ igweta injiri-inĩ ya Johana. Andĩki a lesson ĩno nĩ E. Edward Zinki na Thomas Shepard. Mũtaũri wa lesson ĩno nĩ mũtungatĩri Paul Mwangi. Pastor Paul Mwangi nĩ arutĩte wĩra mwega mũno wa gũtaũra lesson ĩno. Ũndũ wĩ kũiguĩka wega mũno. Mwathani arokĩrĩrĩria kũrathima wĩra wake na arĩa mararuta wĩra nao. Mũgambo ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Mũthikĩrĩria, tũrathoma ibuku rĩa Johana thĩinĩ wa mweri ũyũ wa 10, wa 11 na wa 12, nĩyo The Gospel of John, na ĩno nĩ lesson ya mbere, na kĩongo kĩa lesson ĩno ya mbere nĩ marũri ma kuonania njĩra. Marũri ma kuonania njĩra. Lesson ĩno nĩ ya tarĩki 29 mweri wa 9 nginya tarĩki 4 mweri wa 10 nĩguo October mwaka wa 2024. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ. Ithe witũ ũrĩa ũtũũraga tene na tene, nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgũgũcokeria nĩ gũtũkinyeria kuota ĩno ya kana tũthiĩ na mbere kwĩruta kiugo gĩaku. Na tũgĩthoma ibuku rĩa Johana, tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ũkwenda tũtaũkĩrwo nĩguo, na ũtũtongorie thĩinĩ wa wĩruti ũyũ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya mbere mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 28 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ marũri ma kuonania njĩra. Marũri ma kuonania njĩra. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Johana 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11, Johana 4 kuma mũhari wa 46 nginya wa 54, Johana 5 kuma mũhari wa mbere nginya wa 16, Mariko 3 mũhari wa 22 na wa 23, Mathayo 12 kuma mũhari wa 9 nginya wa 14, na Johana 5 kuma mũhari wa 16 nginya wa 47. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũririkana, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 20 mũhari wa 30 na wa 31. Riugaga atĩrĩrĩ: Jesũ nĩaringire ciama ingĩ nyingĩ akĩonagwo nĩ arutwo ake, iria itandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. No rĩrĩ, ici ciandĩkĩtwo nĩgetha mwĩtĩkie atĩ Jesũ nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai, na atĩ na ũndũ wa gwĩtĩkia mũgĩe na muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake. Mũthikĩrĩria, Johana aandĩkire injiri yake nĩkĩ? Hihi endaga kwarĩrĩria ciama cia Jesũ? Kana endaga gũthingata morutani make ma mwanya? Nĩkĩĩ gĩatũmire andĩke? Thĩinĩ wa hinya na gũtongorio nĩ Roho Mũtheru,
Johana nĩegũtarĩria gĩtũmi. Arauga ona gũtuĩka kũrĩ maũndũ maingĩ mangĩandĩkirwo ma Kristo, ta ũrĩa augĩte ibuku-inĩ rĩa Johana 21:25, maũndũ marĩa andĩkire mandĩkĩtwo na mũtaratara. Ibuku-inĩ rĩake rĩa Johana 20:31 augaga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, ici ciandĩkĩtwo nĩgetha mwĩtĩkie atĩ Jesũ nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai, na atĩ na ũndũ wa gwĩtĩkia mũgĩe na muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake. Kiumia gĩkĩ tũgũcũthĩrĩria Johana agĩtarĩria ciama iria Jesũ aringire kĩambĩrĩria-inĩ, nĩcio kũgarũra maĩ magĩtuĩka ndibei, kũhonia mwana warĩ mũrwaru, oro hamwe na kũhonia mũndũ warĩ karia-inĩ ka Bethesida. Johana areta ciama ici marũũri, na ndararĩrĩria marũũri marĩa mandĩkagwo ibaũ-inĩ, no araria ũhoro wa ciama ciekĩkire cionanagia ũriku wa ũhoro wa ma. Jesũ nĩwe mũitĩrĩrio maguta kana Mesia. Ng'ano-inĩ ici ciothe nĩtũrona andũ makĩmwamũkĩra na wĩtĩkio. Ngerekano ciao iratwĩta ona ithuĩ twĩke o ũguo. Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa 9 kana Septemba 29, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ ũhiki wa Kana Galili. Ũhiki wa Kana Galili. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Johana 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ kĩama kĩrĩkũ Jesũ ekire Kana ya Galili no ũndũ ũyũ wateithirie arutwo kũmwĩtĩkia atĩa? Nĩtũthome ibuku rĩa Johana 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11, riugaga atĩrĩrĩ: na thutha wa mĩthenya 2 gũgĩkorwo na ũhiki itũũra-inĩ rĩa Kana bũrũri-inĩ wa Galili, na nyina wa Jesũ arĩ kuo. Nake Jesũ hamwe na arutwo ake nĩmetĩirwo ũhiki ũcio. Rĩrĩa ndibei yathirire kũu ũhiki-inĩ, nyina wa Jesũ akĩĩra Jesũ atĩrĩ: nĩmanina ndibei. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ: mũtumia, wĩna ũhoro ũrĩkũ na niĩ? Ihinda rĩakwa rĩtirĩ rĩrakinya. Nake nyina agĩthiĩ akĩĩra ndungata atĩrĩ: o ũrĩa ekũmwĩra ĩkaiguo. Na rĩrĩ, nĩ harĩ ndigithũ 6 cia maĩ ma gwĩtheria ma Ayahudi ciaigĩtwo hau hakuhĩ, na ĩmwe yacio nĩ ingĩaiganĩire maĩ ta mĩtũngi 2 kana 3. Nake Jesũ agĩkĩĩra ndungata atĩrĩ: iyũriai ndigithũ ici maĩ. Nacio ndungata igĩciĩkĩra maĩ ikĩiyũra. Agĩcoka agĩciĩra atĩrĩ: tahiai rĩu mũtwarĩre mũrũgamĩrĩri wa iruga. Nacio igĩĩka o ũguo cierirwo, ikĩmũtwarĩra maĩ macio matuĩkĩte ndibei, nake agĩkunda. Ĩndĩ ndaigana kũmenya kũrĩa ndibei ĩyo yoimĩte, no ndungata icio ciatahĩte maĩ macio nĩcioĩ. Nake agĩgĩĩta mũhikania akĩmwĩra atĩrĩ: mũndũ o wothe ambaga kũheana ndibei ĩrĩa njega, na ageni manyua ya kũigana agacoka akamahe ĩrĩa ndweku. Ĩndĩ wee wambire kũiga ndibei ĩrĩa njega kinya rĩu. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩa mbere kĩrĩa Jesũ aringire, na akĩringĩire kũu itũũra-inĩ rĩa Kana bũrũri-inĩ wa Galili. Agĩkĩonania riri wake nakĩo, nao arutwo ake makĩmwĩtĩkia. Kuona Jesũ akĩringa kĩama gĩa gũcenjia maĩ gũtuĩka ndibei, gwatũmire arutwo magĩe na gĩtũmi gĩa kũrũmĩrĩra Jesũ. Kũngĩahotekire atĩa kĩama kĩu kĩrege gũtuĩka wonania mũnene atĩ Jesũ aumĩte kwĩ Ngai? Hihi matiakinyĩte handũ mangĩataũkĩirwo atĩ arĩ Ngai? Musa arĩ mũtongoria wa Isiraeli, na nĩamarutire Misiri na ciama nyingĩ na morirũ. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 6, mũhari wa 22 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: nĩtweyoneire na maitho maitũ Mwathani akĩringa ciama na agĩka andũ a Misiri ona mũthamaki wao na njama ciake ciothe maũndũ ma kũguoyohia. Narĩo ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 26 mũhari wa 8 ũkauga atĩrĩrĩ: Mwathani agĩgĩtũruta kũu Misiri na hinya na ũhoti wake mũnene, akĩringa ciama, agĩka maũndũ ma kũgegania,
ona agĩtũma maũndũ ma kũguoyohia mekĩke. Mũthikĩrĩria, Musa nĩwe Ngai ahũthĩrire gũkũũra Isiraeli kuma Misiri, na kwoguo na njĩra ĩngĩ arĩ mũhonokia wao. Ngai nĩarathire kũhĩtũkĩra Musa gũka kwa mũnabii ũhana take, na Ngai akĩĩra Isiraeli mamũigue. Tũgũthoma ũhoro ũyũ icigo-inĩ ici: Gũcokerithia Maathani 18:15, Mathayo 17:5, na Atũmwo 7:37. Tũkwambĩrĩria na ibuku rĩa Gũcokerithia Maathani 18:15. Ugaga atĩrĩrĩ: Mwathani nĩakamũtũmĩra mũnabii ũhana o ta niĩ kuma kũrĩ andũ anyu, na ũcio nĩwe mũgaathĩkĩra. Narĩo ibuku rĩa Mathayo 17:5 ugaga atĩrĩrĩ: O akĩaragia-rĩ, itu ikengu rĩgĩũka rĩkĩmahumbĩra, na mũgambo ũkiuma itu-inĩ rĩu ũkiuga atĩrĩ: Ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete, na nĩngenagio mũno nĩwe, mũiguagei. Narĩo ibuku rĩa Atũmwo 7:37 riugaga atĩrĩrĩ: Musa ũcio nowe werire andũ a Isiraeli atĩrĩ: Ngai nĩakamũtũmĩra mũnabii kuma kũrĩ andũ anyu, o ta ũrĩa niĩ andũmire. Mũnabii ũcio arĩ Jesũ, na thĩinĩ wa Johana 2 Jesũ akĩringa kĩama gĩake kĩa mbere, kĩrĩa kĩamũrĩkire na thutha ũhoro wa gũkũũrwo kwa Isiraeli kuma Misiri. Rũũĩ rwa Nile rwarĩ kĩhumo kĩa ũtũũro na ngai ya Amisiri. Ihũra rĩmwe rĩerekeirio rũũĩ-inĩ rũu, maaĩ makĩgarũrũka magĩtuĩka thakame. No Kana ya Galilaya Jesũ ekire kĩama kĩahanaine na kĩu, no handũ ha maaĩ gũtuĩka thakame matuĩkire ndibei. Maaĩ macio marĩ ndigithũ-inĩ 6 iria ciahũthĩkaga igongona-inĩ rĩa gũtherio rĩa Ayahudi, na ũndũ ũyũ ũkanyitithanio rũũĩ hakuhĩ mũno na meciria ma kĩrĩkanĩro ma ũhonokio. Johana kwandĩka ũhoro wa kũgarũra maaĩ matuĩke ndibei na gũikia maitho na thutha thama-inĩ ya Isiraeli, orotaga Jesũ ta mũkũũri witũ. Mũtabania wa iruga eciririe atĩ ũhoro wa ndibei ĩrĩa yathondekirwo nĩ Jesũ ĩtarindĩtwo ĩgatuĩka njohi. Nĩamakire, na tondũ ndoĩ nĩ kĩama Jesũ aringĩte, agĩciria mambĩte kũhitha ndibei ĩrĩa yarĩ njega ĩhũthĩke thutha-inĩ. Kiugo gĩa Kĩyunani oinos kĩhũthagĩrwo harĩ ndibei ĩtarĩ ningĩrĩrie, na ndibei ningĩrĩrie nĩyo njohi. No ũrore ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa SDA Bible Dictionary, karatathi ka 1177, kana page 1177. Ellen G. White augĩte atĩ ndibei ĩrĩa yarĩ ya kĩama kĩa Jesũ ndĩarĩ njohi. No ũrore ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa The Desire of Ages, karatathi ka 149, kana page 149. Hatirĩ nganja arĩa mamenyire nĩ mamakire nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Mũthikĩrĩria, wĩna itũmi cigana cia kũrũmĩrĩra Jesũ? Nĩtũhetwo itũmi nyingĩ, kana tiguo? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 9 kana Septemba 30, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ kĩama gĩa kerĩ Galili. Kĩama gĩa kerĩ Galili. Ũtungata-inĩ wake gũkũ thĩ, Jesũ ekaga ciama cia gũteithia andũ mamwĩtĩkie. Johana andĩkire ciama ici nĩgetha andũ aingĩ mahote gwĩtĩkia Jesũ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 4 kuma mũhari wa 46 nginya wa 54. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩkĩĩ kĩratũma mũhunjia anyitithanie na kĩama kĩa ũhiki? Nĩtũthome ibuku rĩa Johana 4 kuma mũhari wa 46 nginya wa 54. Riugaga atĩrĩrĩ: O rĩngĩ agĩcera Kana ya Galili kũrĩa agarũrĩte maaĩ magatuĩka ndibei.
Na kũu Kaperinaumu nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe mũnene warĩ na mũriũ mũrwaru. Rĩrĩa mũndũ ũcio aiguire atĩ Jesũ nĩ oimĩte Judea agoka Galili, agĩthiĩ kũrĩ we, akĩmũthaitha athiĩ akahonie mũriũ ũrĩa warĩ hakuhĩ gũkua. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, inyuĩ mũtangĩona ciama na morirũ mũtingĩtĩkia. Nake mũnene ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ, nĩ tũikũrũke mwana wakwa atanakua. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, inũka, mũrũguo nĩ ekũhona. Mũndũ ũcio agĩĩtĩkia ũguo Jesũ amwĩrire, na akĩinũka. Na arĩ njĩra-inĩ akĩinũka-rĩ, ndungata ciake ikĩmũtũnga na ndũmĩrĩri atĩ mũrũwe arĩ o muoyo. Rĩrĩa moririe nĩ ta thaa cigana mũriũ ambĩrĩirie kũigua wega, makĩmwĩra atĩrĩ, ira thaa 7 nĩguo arahonire. Nake ithe akĩmenya atĩ thaa icio nocio Jesũ amwĩrĩte atĩrĩ, mũrũguo nĩ ekũhona. Nĩ ũndũ ũcio, we na nyũmba yake yothe magĩĩtĩkia. Gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩama gĩa kerĩ kĩrĩa Jesũ aringire kũu Galili, oimĩte Judea. Akĩarĩrĩria kĩama gĩa kerĩ kĩrĩa Jesũ ekire Galili, Johana aracokia maitho na thutha kĩama-inĩ gĩa Kana ya Galili. Johana aronekana ta arauga atĩrĩrĩ, morirũ marĩa Jesũ ekire nĩ megũteithia wone Jesũ nũũ. Johana agacoka akongerera ũũ, gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩama gĩa kerĩ kĩrĩa Jesũ aringire kũu Galili oimĩte Judea. Mũthikĩrĩria twathoma ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Johana 4, mũhari wa 54. Macokio ma Jesũ kũrĩ ihoya kuma kũrĩ mũndũ ũyũ mũtĩĩku no monekane ta marĩ moru. No mũndũ ũyũ atuĩte kũhonio kwa mũriũ ta gĩtũmi gĩa gwĩtĩkia Jesũ. Nake Jesũ agĩthoma ngoro yake, na akĩmuonia mũrimũ wake wa kĩroho ũrĩa warĩ mũru gũkĩra ndwari ya mwana wake. O rĩmwe ta rũheni kuma igũrũ, mũndũ ũyũ agĩtaũkĩrwo ũkĩa wake wa kĩroho no ũtũme mwana wake orwo nĩ muoyo. Nĩ wega kũmenya atĩ ciama cio nyene na thĩinĩ wacio itiamenyithanagia Jesũ atĩ nĩwe mũitĩrĩrie maguta. Nĩ kwarĩ angĩ mekaga ciama. Amwe marĩ anabii a ma, na angĩ marĩ anabii a maheni. Ciama ciguũragia nĩ kũrĩ mahinya matarĩ ma ndũire, no ciama itionanagia atĩ Ngai no nginya akorwo nĩwe ũraciĩka. Shaitani no aringe ciama, angĩkorwo ciama nĩ maũndũ matarĩ ma ndũire. Mũndũ ũyũ warĩ na igweta ena ruo rwa ngoro akĩĩgũithia harĩ tha cia Jesũ na akĩmũthaitha aiguĩre mwana wake tha. Macokio ma Jesũ marĩ ma kũmũmĩrĩria. Ibuku rĩa Johana 4 mũhari wa 50 riugaga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, inũka, mũrũguo nĩ ekũhona. Kiugo nĩ ekũhona na Kĩyunani nĩ kiugo kĩrarĩrĩria ũndũ ũrekĩka hau hau. Ũhũthĩri ũcio na Kĩyunani wĩtagwo ũndũ ũkahanĩka tarĩ hau hau ũrahanĩka. Na ũndũ ũkahanĩka ũgwetagwo ta ũrathiĩ na mbere kũhanĩka. Mũndũ ũcio ndahanyũkire mũciĩ, no nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Jesũ, akinyire mũciĩ rũciũ rũu rũngĩ, na agĩkora tha iria Jesũ aririe nĩguo mwana wake ahonire. Nĩ gĩtũmi kĩa hinya atĩa gĩa gũtũma mũndũ etĩkie? Mũthikĩrĩria, ona angĩkorwo nĩ tũkuona kĩama, nĩ maũndũ mangĩ marĩkũ tũngĩrũmĩrĩra na kũrora tũtanamba gwĩtĩkia kiumĩte kwĩ Ngai? Ĩno nĩ lesoni ya mbere mũthenya wa Jumaine, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 1, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ kĩama karia-inĩ ka Bethesida. Kĩama karia-inĩ ka Bethesida. Kĩama kĩu kĩngĩ kwandĩkwo nĩ Johana gĩekirwo karia-inĩ ka Bethesida, torĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Johana 5 kuma mũhari wa mbere nginya wa 9. Kwarĩ na wĩtĩkio atĩ mũraika nĩ aikũrũkaga kuma igũrũ akaunjuga maĩ, na mũrwaru ũrĩa watobokaga mbere nĩ ahonaga. Nĩ ũndũ ũcio nĩ gwakoragwo na mbũtũ ya andũ aingĩ arwaru karia-inĩ, marĩ na mwĩhoko wa kũhonio maĩ maunjugwo rĩngĩ. Jesũ agĩthiĩ Jerusalemu,
na rĩrĩa ahĩtũkaga karia-inĩ akĩona kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩetereire. Harĩ handũ hahanaga atĩa ha kwĩrorerwo? Andũ aya othe, amwe marĩ atorie nĩ ndwari, metereire momĩrĩirie kũhonio nĩ maĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũhanĩke. Karĩ kamweke kega atĩa kũrĩ Jesũ? Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 5, kuma mũhari wa mbere nginya wa 9, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Tondũ o mũndũ wothe warĩ karia-inĩ nĩendaga kũhonio rĩ, nĩkĩĩ gĩatũmire Jesũ orie mũndũ ũcio warĩ mũkuũ ciĩga kana nĩekwenda kũhonio ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Johana 5 mũhari wa 6? Nĩtũthome ibuku rĩa Johana 5 kuma mũhari wa mbere nginya wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ: thutha wa maũndũ macio Jesũ nĩambatire Jerusalemu, tondũ nĩ kwarĩ na gĩathĩ kĩa Ayahudi. Na rĩrĩ, kũu Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu nĩ kwarĩ na karia getagwo na Kĩhibirania Bethesida, nako gathiũrũrũkĩirio nĩ ithaku 5 ciarĩ ngite. Kũu nĩkuo gwakomagwo nĩ ikundi nene cia andũ arĩa marĩ arwaru ta atumumu, na cionje, na arĩa makuĩte ciĩga, metereire maĩ moinjugwo. Nĩgũkorwo nĩ kũrĩ hĩndĩ mũraika wa Mwathani aikũrũkaga akoinjuga maĩ karia-inĩ kau, na mũndũ wa mbere kũrika kuo maĩ moinjugwo, nĩahonagio mũrimũ o wothe ũrĩa arĩ naguo. Mũthikĩrĩria, nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Johana 5, na tũkwambĩrĩria mũhari wa 5 nginya wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ: na hau nĩ harĩ mũndũ ũmwe watũũrĩte arĩ mũrwaru mĩaka 38. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ amuonire akomete hau, na akĩmenya atĩ atũũrĩte ũguo ihinda iraya, akĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhonio? Nake mũndũ ũcio warwarĩte akĩmwĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ, ndirĩ na mũndũ wa kũndikia thĩinĩ wa karia rĩrĩa maĩ mainjugwo. Ngĩgeria gũtoboka thĩinĩ-rĩ, mũndũ ũngĩ agatoboka mbere yakwa. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra, oya kĩbarĩ gĩaku, wĩtware. Na o rĩmwe mũndũ ũcio akĩhona, akĩoya kĩbarĩ gĩake na agĩtwara. Mũthikĩrĩria, mũndũ angĩkorwo arwarĩte ihinda iraya, ndwari nĩ ĩtuĩkaga ũndũ wa ndũire, na ona gũtuĩka nĩ ũndũ mũgeni, mũrwaru no akorwo arĩ na hinya kuma thĩinĩ wake. Mũndũ ũyũ macokio-inĩ make nĩonanirie arĩ na bata wa kũhonio. Thĩna warĩ ethaga kũhonio harĩa hatagĩrĩire, hingo ĩrĩa ũrĩa wombire magũrũ arũgamĩte mbere yake. Ndamenyaga ona hanini nũũ aragia nake, no thutha wa kũhonio, no kũhoteke nĩambĩrĩirie gũtaũkĩrwo Jesũ arĩ mũndũ wa mwanya mũno. Jesũ nderire mũrwaru arutithie wĩtĩkio wake kũrĩ we wĩra, no kũmwĩra amwĩrire, ũkĩra na woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Naguo wĩtĩkio wake ũgĩĩtĩkia kiugo kĩa Jesũ. Mĩkiha yothe na icoka ikĩiyũrwo nĩ hinya mwerũ, naguo ũgima wa mwĩrĩ ũkĩingĩra thĩinĩ wa mbaru ciake iria ciakuĩte. Atarĩ na nganja, agĩtua itua rĩa gwathĩkĩra watho wa Kristo, nacio icoka ciake igĩĩtĩkĩra wendi wake. Akĩrũgama na magũrũ, na agĩĩkora ena hinya wa gwĩka maũndũ. Jesũ ndamwĩrĩire ũteithio wa ũngai. Mũndũ ũyũ nĩangĩagĩire na nganja, na orwo nĩ kamweke ga kũhonio. No nĩetĩkirie kiugo kĩa Kristo na agĩĩka ũrĩa kĩaugĩte, nake akĩgĩa na hinya. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ellen G. White rĩtagwo The Desire of Ages, karatathi ka 202 na ka 203, nĩcio pages 202 na page 203. Thutha-inĩ ũcio Jesũ nĩacemanirie nake hekarũ-inĩ na akĩmwĩra, one rĩu nĩ ũhonete. Ndũgacoke kwĩhia, ndũkae gũkorwo nĩ ũndũ mũũru kũrĩ ũcio. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 5, mũhari wa 14. Mũthikĩrĩria, nĩ ngwatanĩro ĩrĩkũ ĩkoragwo ho gatagatĩ ka ndwari na mehia? Nĩkĩĩ nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũmenya ti mĩrimũ yothe ĩkoragwo yumanĩte na mehia mũtũũrĩre-inĩ witũ?
Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 2, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ ngoro nyũmũ. Ngoro nyũmũ. Morirũ, magegania na ciama cio nyene itionanagia ũndũ umĩte kwĩ Ngai. No ningĩ, rĩrĩa ciumanĩte na Ngai, nĩ ũgwati mũnene gũcirega. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 5, kuma mũhari wa 10 nginya wa 16, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩthoma kuma harĩ ũmũ wa ngoro wa kũgegania wa atongoria a ndini umanĩte na kĩama kĩrĩa Jesũ akorirwo eka? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 5, kuma mũhari wa 10 nginya wa 16, riugaga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio gwekĩkire ũguo warĩ wa Thabatũ, na nĩ ũndũ ũcio, Ayahudi makĩĩra mũndũ ũcio wahonetio atĩrĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thabatũ. Watho ndũgwĩtĩkĩrĩtie ũkuue kĩbarĩ gĩaku. Nowe akĩmacokeria atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũhonirie anjĩrire atĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Nĩ ũndũ ũcio, makĩmũũria atĩrĩ, mũndũ ũcio kwĩrire woe kĩbarĩ wĩtware nũ? Mũndũ ũcio wahonetio ndamenyaga nũ wamũhonetie, tondũ Jesũ akoretwo orĩire kĩrĩndĩ-inĩ kĩrĩa kĩarĩ hau. Thutha-inĩ ũcio Jesũ akĩmũkora hekarũ-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ, one rĩu nĩ ũhonete. Ndũgacoke kwĩhia ndũkae gũkorwo nĩ ũndũ mũũru kũrĩ ũcio. Nake mũndũ ũcio agĩthiĩ na akĩĩra Ayahudi atĩ Jesũ nĩwe wamũhonetie. Nĩ ũndũ ũcio, Ayahudi makĩnyarira Jesũ tondũ ekĩte maũndũ macio mũthenya wa Thabatũ. Rĩrĩa Jesũ emenyithirie harĩ mũndũ ũrĩa ahonetie, mũndũ ũcio o hau akĩĩra atongoria a ndini nĩ Jesũ wamũhonirie. Mũndũ no ecirie rĩrĩ rĩarĩ ihinda rĩa atongoria a ndini gũkumia Ngai. No mũgarũ wa ũguo, atongoria a ndini makĩnyarira Jesũ tondũ ekĩte maũndũ macio mũthenya wa Thabatũ. Twathoma ũhoro ũcio thĩinĩ wa Johana 5, mũhari wa 16. Kũhonia nĩ gwetĩkĩrĩtio mũthenya wa Thabatũ arĩ ũndũ wa kũhonokia muoyo. Mũndũ ũyũ arwarĩte mĩaka 38, ũguo kũmũhonia warĩ ũndũ wa gũtangĩra muoyo. No nĩ kĩĩ gĩatũmire Jesũ amwĩre akuue kĩbarĩ gĩake na warĩ mũthenya wa Thabatũ? Nĩ kuuga ndamenyaga nĩ ũũru gũkuithia mũndũ ũcio mũrigo na Thabatũ? Ũma nĩ atĩ Jesũ arĩ na muoroto wa kũguũria ũma warĩ na ũriku, wahĩtũkĩte mawatho marĩa mathondeketwo nĩ andũ, na mahinda mamwe nĩ macokagia wĩtĩkio na thutha. Mũthikĩrĩria, ciama ici ingĩ nyandĩke iratũruta atĩ ũhoro wa ũrĩa andũ mangĩtuĩka omũ kĩroho ona monete ũira. Tũgũthoma ibuku rĩa Johana 9, kuma mũhari wa 1 nginya wa 6, Mariko 3, mũhari wa 22, na Mathayo 12, kuma mũhari wa 9 nginya wa 14. Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 9, kuma mũhari wa 1 nginya wa 6, riugaga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jesũ ahĩtũkaga akĩona mũndũ waciarĩtwo mũtumumu, na arutwo ake makĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, nĩ mehia maũ matũmire mũndũ ũyũ aciarwo mũtumumu? Nĩwe wehirie kana nĩ aciari ake? Nake Jesũ akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, aciari a mũndũ ũyũ, ona we mwene, gũtirĩ wehirie atĩ nĩguo aciarwo mũtumumu. Aciarirwo ũguo nĩgetha hinya wa Ngai woneke ũkĩruta wĩra thĩinĩ wake. Rĩrĩa kũrĩ mũthenya no mũhaka tũrute wĩra wa ũrĩa wandũmire. Ũtukũ nĩ ũroka rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra. Ihinda rĩrĩa rĩothe ngũkorwo ndĩ gũkũ thĩ, nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Jesũ arĩkia kuuga ũguo agĩtua mata thĩ akĩringia ndaka na mata macio, akĩmĩhaka maitho ma mũndũ ũcio warĩ mũtumumu. Narĩo ibuku rĩa Mariko 3, mũhari wa 22 ũkauga atĩrĩrĩ. Na arutani amwe a watho arĩa moimĩte Jerusalemu makĩambĩrĩria kuuga atĩrĩ, arĩ na Beelzebuli mũnene wa ngoma.
Niwe ũmũheaga hinya wa kũingata ngoma. Rĩu nĩtũthome ibuku rĩa Mathayo 12 kuma mũhari wa 9 nginya wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩ, Jesũ oima kũu nĩathire agĩtonya thunagogi yao, nakuo kũu thunagogi nĩ kwarĩ na mũndũ wonjete guoko. Tondũ nĩmacaragia ũndũ wa gũthitanga Jesũ, naguo makĩmũũria atĩrĩ: Watho witũ nĩwĩtĩkĩrĩtie kũhonania mũthenya wa Thabatũ? Nake Jesũ akĩmoria atĩrĩ: Nũũ wanyu ũngĩkorwo na ng'ondu ĩmwe, nayo ĩgwe irima mũthenya wa Thabatũ ũtangĩmĩnyita amĩrute? Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Mathayo 12, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 12 tũkinyie nginya wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ: Mũndũ arĩ bata mũno gũkĩra ng'ondu. Nĩ ũndũ ũcio nĩtwĩtĩkĩrĩtio nĩ watho witũ gwĩka wega mũthenya wa Thabatũ. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩĩra mũndũ ũcio wonjete guoko atĩrĩ: Tambũrũkia guoko gwaku. Nake agĩgũtambũrũkia gũkĩagĩra, gũkĩgĩa hinya o ta kũu kũngĩ. Nao Afarisai moima nja magĩcokania ndundu mamenye ũrĩa mangĩũragithia Jesũ. Mũthikĩrĩria, atongoria a ndini mahotire atĩa gũkorwo marĩ na ũtumumu mũnene ũũ nĩkĩ? Hihi nĩ ũndũ marĩ na ngoro njaganu, wĩtĩkio wa atĩ Mesia arĩa makũũre kuma ũkombo-inĩ wa Aroma, na wendi wa ũnene, na kwaga kwĩheana kũrĩ Ngai. Maũndũ macio mothe nĩmateithĩrĩirie gũtũma marege ũma ũrĩa warĩ mbere yao. Rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Johana 5 kuma mũhari wa 38 nginya wa 42. Tũcokie ciũria ici. Nĩkĩĩ Jesũ akananagia? Nĩ ũndũ ũrĩkũ tũngĩruta kuma harĩ ciugo ici? Na rũthiomi rũngĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrĩ thĩinĩ witũ ũrahinga maitho maitũ kũrĩ ũma ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya na kũwĩka mũtũrĩre-inĩ witũ? Nĩtũthome ibuku rĩa Johana 5 kuma mũhari wa 38 nginya wa 42. Riugaga atĩrĩrĩ: Ũhoro wake onaguo mũtiũigaga ngoro-inĩ cianyu, tondũ mũtiĩtĩkagia ũrĩa watũmirwo nĩwe. Mũthomaga maandĩko tondũ mwĩĩraga atĩ thĩinĩ wamo nĩ mũkuona muoyo wa tene na tene. Maandĩko macio maheanaga ũhoro wakwa. Ona kũrĩ ũguo-rĩ, mũtirenda gũũka kũrĩ niĩ nĩguo mũgĩe na muoyo. Niĩ ndicaragia kũgocwo nĩ andũ. Ĩndĩ inyuĩ nĩnjũĩ atĩ mũtirĩ na wendo wa Ngai ngoro-inĩ cianyu. Ĩno nĩ lesoni ya mbere, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 3, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ uge wa Jesũ. Uge wa Jesũ. Kĩama gĩa Karia-inĩ ka Bethesida kĩaheire Johana kamweke kega ga gũtarĩria Jesũ nĩwe ũ. Johana andĩkire mĩhari 9 gũtarĩria kĩama, na mĩhari 40, na no ũrore hau mũhuro, gũtarĩria ũrĩa waringire kĩama. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 5 kuma mũhari wa 16 nginya wa 18. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: Jesũ anyaririrwo nĩkĩ nĩ ũndũ wa gĩĩko gĩake mũthenya wa Thabatũ? Nĩtũthome ibuku rĩa Johana 5 kuma mũhari wa 16 nginya wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ: Nĩ ũndũ ũcio Ayahudi makĩnyarira Jesũ tondũ ekĩte maũndũ macio mũthenya wa Thabatũ. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ: Baba atũũrĩte o arĩ wĩra-inĩ wake nginya rĩu, na ona niĩ no ndĩraruta wĩra. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Ayahudi magĩkĩrĩrĩria kũgeria kũmũũraga, nĩgũkorwo to mũthenya wa Thabatũ athũkagia, no ona nginya nĩetaga Ngai ithe wake mwene, na ũguo akeiganania na Ngai. Johana 5 mũhari wa 18 no ĩrehe thĩna nĩ ũndũ nĩterauga Jesũ nĩagararire Thabatũ. No ũngĩrora wega Johana 5 kuma mũhari wa 16 nginya wa 18, haroneka Jesũ akiuga wĩra wake mũthenya wa Thabatũ nĩ ũrĩ na ũiguano na ngwatanĩro yake na ithe. Ngai ndatigaga gũtangĩkĩra thĩ Thabatũ. Hamwe na ũguo,
Gĩko kĩu gĩake kĩarĩ gĩa kuonania ũngai wake. Atongoria a ndini mamũnyaririre nĩ ũndũ wa kwagarara Thabatũ na kuuga we nĩaiganaine na Ngai. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 5 kuma mũhari wa 19 nginya wa 47. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Jesũ augaga atĩa nĩguo gũteithia atongoria mamuone arĩ we ũrĩa arĩ, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo ũira ũrĩ na hinya nĩ kĩama kĩrĩa akoretwo aringa? Nĩtũthome ibuku rĩa Johana 5 kuma mũhari wa 19 nginya wa 47. Riugaga atĩrĩrĩ: Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ nama, mũriũ ndarĩ ũndũ angĩka we mwene, tiga o ũrĩa onaga ithe agĩka, nĩgũkorwo maũndũ marĩa ithe ekaga no mo mũriũ nake ekaga. Nĩgũkorwo ithe nĩendete mũriũ, na nĩamuonagia maũndũ mothe marĩa ekaga. Ĩĩ, na nĩakamuonia maũndũ manene ona gũkĩra maya, nĩgetha ona inyuĩ mũgege. O ta ũrĩa ithe ariũkagia andũ arĩa akuũ akamahe muoyo, noguo onake mũriũ aheaga muoyo o ũrĩa angĩenda kũhe. Na ningĩ-rĩ, ithe ndarĩ mũndũ atuagĩra ciira, no ehokeire mũriũ ũtuanĩri wothe wa ciira, nĩgetha andũ othe matĩage mũriũ o ta ũrĩa matĩaga ithe. Ũrĩa ũtatĩaga mũriũ ndatĩaga ithe ũrĩa wamũtũmire. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, ũrĩa wothe ũiguaga kiugo gĩakwa na agetĩkia ũrĩa wandũmire, arĩ na muoyo wa tene na tene, na ti wa gũciirithio, nĩarĩkĩtie kuma gĩkuũ-inĩ agatonya muoyo-inĩ. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, kũrĩ ihinda rĩroka, na rĩu nĩ ikinyu, rĩrĩa akuũ makaigua mũgambo wa Mũrũ wa Ngai, nao arĩa makaũigua nĩmagatũũra muoyo. Nĩgũkorwo o ta ũrĩa ithe arĩ na muoyo thĩinĩ wake mwene, no taguo ahotithĩtie mũriũ kũgĩa na muoyo thĩinĩ wake mwene. Na nĩamũhete ũhoti wa gũtuanĩra ciira nĩ tondũ nĩ Mũrũ wa Mũndũ. Mũthikĩrĩria, nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Johana 5, na haha tũkwambĩrĩria na mũhari wa 28 nginya wa 38. Riugaga atĩrĩrĩ: mũtikagegio nĩ ũhoro ũcio, nĩgũkorwo ihinda nĩrĩroka rĩrĩa andũ arĩa othe marĩ mbĩrĩra-inĩ makaigua mũgambo wake na moime kuo, arĩa mekĩte wega mariũke nĩguo matũũre muoyo, na arĩa mekĩte ũũru mariũke nĩguo matuĩrwo ciira. Ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka niĩ mwene. Nduanagĩra ciira kũringana na ũrĩa njiguaga, na itua rĩakwa nĩ rĩa kĩhooto, nĩgũkorwo ndicaragia gwĩkenia niĩ mwene, tiga gũkenia ũrĩa wandũmire. Ingĩheana ũira ũngoniĩ niĩ mwene-rĩ, ũira ũcio wakwa ndũngĩtuĩka wa ma. Nĩ kũrĩ na ũngĩ ũrĩa umbũraga ũhoro wakwa, na nĩnjũĩ atĩ ũira wake igũrũ rĩakwa nĩ wa ma. Inyuĩ nĩ mwatũmanire kũrĩ Johana, nake nĩaheanire ũira wa ma. Ti atĩ nĩnjĩtĩkagĩra ũira wa mũndũ, no nĩndĩũgwetaga nĩgetha mũhonokio. Johana aarĩ tawa ũrĩa wakanire na ũkĩmũrĩka, na inyuĩ mũgĩthuura gũkenera ũtheri wake kwa ihinda. Niĩ ndĩ na ũira mũnene gũkĩra ũcio wa Johana, nĩgũkorwo wĩra ũrĩa Baba ahete ndĩkie, na noguo ndĩraruta, nĩguo umbũraga atĩ Baba nĩwe ũndũmĩte. Nake Baba ũrĩa wandũmire nĩaheanĩte ũira ũngoniĩ we mwene. Inyuĩ mũtirĩ mwaigua mũgambo wake kana mũkona ũrĩa atariĩ, ona kiugo gĩake gĩtitũũraga thĩinĩ wanyu, tondũ mũtiĩtĩkĩtie ũrĩa atũmire. Mũthikĩrĩria, nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Johana 5, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 39, tũrĩkĩrĩrie na mũhari wa 47. Riugaga atĩrĩrĩ: inyuĩ mũtuĩragia maandĩko tondũ mwĩciragia atĩ na ũndũ wamo nĩ mwĩgwatĩire muoyo wa tene na tene. Maandĩko macio nĩmo moimbũraga ũhoro ũrĩa ũngoniĩ, no nĩmũregaga gũũka kũrĩ niĩ mũgĩe na muoyo. Niĩ ndiĩtĩkagĩra ũgooci kuuma kũrĩ andũ, no inyuĩ nĩndĩmũĩ, ngamenya atĩ inyuĩ mũtirĩ na wendo wa Ngai ngoro-inĩ cianyu. Njũkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Baba na mũtinjĩtĩkagĩra, no mũndũ ũngĩ angĩũka na rĩĩtwa rĩake mwene, nĩmũmwĩtĩkagĩra.
Mũngĩtĩkia atĩa angĩkorwo mwĩtĩkagĩra ũgooci kuma kũrĩ andũ arĩa angĩ no mũticaragia ũgooci ũrĩa umaga kũrĩ Ngai o ũcio ũmwe? No mũtigecirie atĩ nĩngamũthitanga mbere ya Baba. Musa ũrĩa inyuĩ mwĩhokete nĩwe mũmũthitangi. Korwo nĩ mwĩtĩkĩtie Musa-rĩ, no mũnjĩtĩkie, nĩgũkorwo nĩ ũhoro wakwa andĩkire. No kuona atĩ mũtiĩtĩkĩtie ũrĩa andĩkire-rĩ, mũngĩgĩtĩkia atĩa ũrĩa njugaga? Mũthikĩrĩria, Jesũ nĩateteire ciĩko ciake na maũndũ matatũ. Wa mbere, agĩtarĩria ngwatanĩro yake nũmu mũno na Ithe, ta ũrĩa twathoma ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Johana 5 kuma mũhari wa 19 nginya wa 30. Nĩaugire atĩ we na Ithe mekaga ũndũ marĩ hamwe, ũũ atĩ Jesũ nĩarĩ na hinya wa gũtuĩra na kũriũkia akuũ, ta ũrĩa twathoma kuma mũhari wa 25 nginya wa 30. Kerĩ, Jesũ nĩetire aira ana marũmanĩrĩire na ihenya kũmũtetera. Wa mbere nĩ Johana Mũbatithania, ta ũrĩa twathoma ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Johana 5 kuma mũhari wa 31 nginya wa 35. Wa kerĩ nĩ ciama iria ekaga, ta ũrĩa twathoma ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Johana 5 mũhari wa 36. Wa gatatũ nĩ Ithe, ta ũrĩa twathoma ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Johana 5 mũhari wa 37 na wa 38, hamwe na maandĩko, ta ũrĩa twathoma mũhari wa 39. Aira aya othe ũira wao wanyitaga Jesũ mbaru. Na ũndũ wa mũthia, thĩinĩ wa Johana 5 mũhari wa 40 nginya wa 47, Jesũ akĩandĩka mbere ya athitangi ake gwĩtuĩra kwao, akĩonania ngũrani ya ũtungata wake na mwĩyendo wao. Gwĩtuĩra ciira kwao augire gũkauma kũrĩ Musa ũrĩa warĩ mwĩhoko wao, ta ũrĩa twathoma thĩinĩ wa Johana 5 kuma mũhari wa 45 nginya wa 47. Mũthikĩrĩria, tũngĩhota atĩa gwĩthema tũtikagwe mũtego-inĩ wa gwĩtĩkia Ngai hamwe na gũkorwo na morutani mega, no tũgakorwo tũteheanĩte biũ kũrĩ Kristo? Ũkarehe macokio maku kũrĩ kĩrathi mũthenya wa Thabatũ. Ĩno nĩ lesoni ya mbere mũthenya wa Jumaa, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 4, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Mũthikĩrĩria, Jesũ ndahete mũndũ ũcio wakuĩte ciĩga mwĩhoko wa gũteithio nĩ Ngai. Mũndũ ũyũ nĩangĩagĩire na nganja na ate kamweke gake ga kũhona. No nĩetĩkirie kiugo gĩa Kristo, na nĩ ũndũ wa gwĩka ũrĩa kĩaugaga nĩagĩire na hinya. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio o ta ũcio, ona ithuĩ no tũhote kwamũkĩra ũgima wa kĩroho. Nĩ ũndũ wa mehia nĩtũrengetwo kuma harĩ muoyo wa Ngai. Ngoro citũ nĩ cirĩ na wonje. Ithuĩ tũrĩ aiki tũtingĩhota gũtũũra mũtũũrĩre mũtheru, o ta ũrĩa mũndũ ũcio wakuĩte ciĩga atangĩahotire kũrũgama. Reke arĩa matete mwĩhoko na maratangĩka marore igũrũ. Mũhonokia nĩainamĩrĩire kũrĩ arĩa agũrire na thakame yake, akiugaga arĩ na ũhoreru na tha nyingĩ atĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhonio? Arakwĩra ũrũgame ũrĩ na ũgima na thayũ. Ndũgeterere kũigua nĩ ũrahonio. Ĩtĩkia kiugo gĩake, nakĩo nĩ gĩkũhingio. Iga wendi waku mwena wa Kristo. Enda kũmũtungatĩra, na nĩ ũndũ wa gwĩka ũrĩa kiugo gĩake kiugĩte nĩ ũkũgĩa na hinya. Ona angĩkorwo nĩ waganu ũrĩkũ ũkoretwo ũgĩka, ũndũ ũcio ũrĩa wĩkĩte ihinda iraya nginya ũkoha ngoro yaku na mwĩrĩ-rĩ, Kristo no ahote na nĩ erirĩirie mũno gũgũkũũra. Nĩegwĩkĩra muoyo ngoro-inĩ ĩrĩa ĩkuĩrĩire mehia-inĩ, o ta ũrĩa augĩte thĩinĩ wa Efeso 2 mũhari wa 1. Nĩekũrekereria tũhũ mĩgwate ĩrĩa yohetwo nĩ waganu, na mĩtino, na nyororo cia mehia. Mũthikĩrĩria ũhoro ũcio wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White, rĩtagwo The Desire of Ages, karatathi ka 203 kana page 203. Jesũ nĩareganire na thitango ya kũruma Ngai.
Hinya wakwa, akiuga, wa gwĩka maũndũ marĩa mũrathitangĩra, nĩ atĩ niĩ ndĩ mũrũ wa Ngai, ũmwe nake mũhianĩre-inĩ, wendi-inĩ na muoroto-inĩ. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Desire of Ages, karatathi ka 208 kana page 208. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Wĩcũranie wĩruti wa kiumia gĩkĩ. Wĩtĩkio nĩguo warĩ cabi ĩrĩa yatũmire kũhonio kũhoteke. Na watongoria me mũgarũ, makĩonania ũgwati wa nganja na kwaga wĩtĩkio. Nĩkĩĩ kĩngĩtũma twage gũtukanĩrwo nĩ gũkorwo na ciũria iria tũtagaga na nganja? Nĩkĩĩ ciũria na nganja ti kĩndũ kĩmwe, na nĩkĩĩ nĩ harĩ na bata wa kũmenya ngũrani? Kĩũria gĩa kerĩ. Rora kĩũria kĩa mũico kĩa Aramithi. Nĩkĩĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũtũma ithuĩ ta a Seventh Day Adventists no mũhaka twĩtheme na ũgwati ũyũ? Ona gũtuĩka nĩ ũndũ wa bata kwa ngerekano kũmenya na kũhurũka thabatũ wega, kana kũmenya ũrutani wa arĩa makuĩte, nĩkĩĩ kĩgiragia ũmenyo wa ũma ũyũ ũtũhonokie? Nĩkĩĩ gĩtũhonokagia na tũhonokagio atĩa? Kĩũria gĩa gatatũ. Rora Johana 5:47 wega. Nĩ atĩ ũmũthĩ arĩa kwa ngerekano makanaga mbura ya hingo ya Nuhu ndĩarĩ thĩ yothe, kana atĩ thĩ ndĩombirwo na thikũ 6 cia ma, mareka o ũrĩa Jesũ akananirie haha? Mũthikĩrĩria wakwa, Mwathani arokũrathima. Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũthia wa lesson ĩyo ya mbere. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya kerĩ, na kĩongo kĩayo nĩ marũũri ma ũngai. Marũũri ma ũngai. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma tarĩki 5 mweri wa 10 nginya tarĩki 11 mwaka wa 2024. Thengio mũno nĩ gũkorwo na ithuĩ. Mwathani akũrathime na agwĩke wega. Shut